Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Ndeithanio Jesu anenehe ndigwicokera maritwa tondu ndakorwo ndauga na ningeneire Ngai muthenya wa umuthi ni kuhe muthenya ungi na ngamugoca. Mwathani arogocwo. Reke tuhoe. Aho muthingu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twanyiha muno Ngai tuthiũrũrũkĩirie metha yaku Ngai ĩrĩa Mwathani tũkire na twaingĩra nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai nĩguo ũtũihũrĩre Mwathani. Rĩu Ngai witũ twĩ metha-inĩ yaku Ngai nĩ kũrĩ Ngai witũ maraigua manyamarĩkĩte ona ngoro ciao cinamĩte Mwathani. Nĩ kũrĩ Ngai witũ maraigua makinyĩte mũico Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ ngoro ciao nĩ itihangĩtio Mwathani. Aya othe Mwathani kiugo gĩkĩ Ngai kĩgayanie maita ngiri ĩmwe Baba na nĩguo gĩkinyĩre o mũndũ kũringana na wendi waku Ngai. Na niĩ hũthĩra ta coro waku Mwathani na nĩguo nginye ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai tweta roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Ithuothe twahoya tuge amen. Amen. Mwathani arogocwo. Wa mbere ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona mũthenya ũyũ. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete kuma last year nginyagia mwaka ũyũ wothe atĩ kuona rũcinĩ rũngĩ na gũtukithia nĩ hoete tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngagicokeria Ngai ngatho nĩguo tũreka tuone mũthenya ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwaya nĩtũmahũrĩre irũhĩ rũngĩ. Bwana asifiwe. He nyĩmbo ndĩrathikagĩrĩria cinĩtwo nĩ kwaya ĩngĩ maroragia atĩrĩrĩ na Gĩthwaĩri, tukifika mbinguni nyimbo zitaimbwa kwa ustadi cikainagwo na mũtaratara. Bwana asifiwe. Atĩ kũu matu-inĩ tũgacoka ningĩ tũigue rwĩmbo rũngĩ rũtarĩ rwaiguĩka nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngagĩkenera Ngai kuona ũrĩa matungatire, ngauga Ngai wamwe marathime na meke wega na matware handũ hangĩ. Ona nĩ tũragoca Ngai. Maybe Sameri eroka rĩ Esther rĩ nĩtwamũkĩoe bindi ĩmwe. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai mathiaga na cioneki na ngagoca Ngai ona nĩ ũndũ wa praise and worship ona no matũtongoretie na Ngai witũ aromũrathimo na inyuĩ na mwĩke wega. Maandĩko marĩa tũthomeirwo me thĩinĩ wa 2 Samuel kwambĩrĩria hau 9 kwambĩrĩria 1 nginyagia 9 na ndigũthoma nĩ tondũ nĩ tũthomeirwo maandĩko macio. No ngĩingĩra ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai twĩna character ithatũ thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Twĩna character ya mbere ĩretwo Sifa. Twacoka twaheo character ĩngĩ ĩrĩa tũĩ na yendetwo nĩ Ngai tondũ Ngai aratwĩra atĩ akenagio nĩ Daudi rĩu makĩria nĩendete ngoro yake. Twĩna Daudi na twĩna Sifa na mũndũ wa mũico twĩna mũndũ ũretwo Mephibosheth. Andũ acio atatũ nĩo tũrenda kwaria ũhoro wao. Na tũkĩaria ũhoro wa andũ aya atatũ rĩngĩ Ngai witũ nĩ egũkũhũthĩra na wĩyũrie ũrĩa harĩ andũ acio atatũ. No ũkorwo wĩ Sifa, no ũkorwo wĩ Daudi, no ũkorwo wĩ hihi wĩ Mephibosheth. Wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩ ũ harĩ andũ acio atatũ. Kiugo kĩa Ngai twambĩrĩria gĩatwĩra atĩrĩrĩ nake Daudi akĩũria atĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩtuga nĩ ũndũ wa Jonathani. Ũyũ nĩ Daudi ũroria. Itanamũhe nĩguo ndĩmũhe background ya magĩkinya haha. Jonathani arĩ mũriũ wa Saũlũ na Saũlũ arĩ mũthamaki. Na Saũlũ nĩ arĩ na mwana ũcio wake nĩwe ũretwo Mephibosheth na arĩ kĩonje magũrũ make merĩ. No background ya rũgano rũrũ rĩ Daudi nĩ marĩire kĩrĩko na mũndũ ũgwĩtwo Jonathan. Nĩ ndĩ mũrata wakwa mũjeshi na njĩraga hingo ciothe matũmwo mbara ũndũ wa mbere maiguithanagia kũrĩa matũmwo makĩingĩra ngari ĩrĩa mathiaga nayo ya haro mambaga kũrĩa kĩrĩko mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Makanyitana erĩ na kĩrĩko gĩkĩ marĩaga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa tũngĩthiĩ mbara-inĩ niĩ njũragwo rĩ we ndagũtiga niwe ũkarora bamĩrĩ yakwa.
mwathani arogocwo. Andu acio ni makoragwo na kiriko makoragwo maiguithanitie. Tugakinya uhoro wa mundu gwitwo Jonathani na mundu gwitwo Daudi niguo marĩire kiriko ati we Ngai agĩkakuhonokia ni ukandirikana. Na tugakinya haha tukaingira tukona uhoro wa Daudi na niho aratumana akoria ni kuri mundu umwe wa Jonathani utigarite. Saulu ni akuite, Jonathani ni akuite, na Jonathani ari mũriũ wa Saulu. Nake Mehiboshethi ari mwanake wa Jonathani, ari mũriũ wa Jonathani. Koguo ri Mehiboshethi ari etaga Saulu guka, mwathani arogocwo. Riu ni mwanyita background. Etaga Saulu guka. Na gugikinya handu Ngai akihonokia Daudi na agituika muthamaki. Na hindi ria tuikire muthamaki haha ni wororia atiriri, hindi ria agacirire akiuria ni kuri mundu umwe mutigaru wa nyumba ya Jonathani niguo ndimuonie tha ciakwa kana ndimutuge. Bwana apewe sifa. Ndoririe atiriri, ni kuri mundu umwe muthomu kwa family ya Jonathani, ni kuri mundu wina degree nyumba ya Jonathani, ni kuri mundu wina PhD nyumba ya Jonathani. Mwathani arogocwo. Oririe ni kuri mundu umwe mutigaru niguo ndimuonie tha ciakwa. Uguo niguo Ngai arutaga wira. Hindi ya Ngai oka guturathima ndaroraga background citu, ndambaga kuria wewe wa family yao. Mwathani arogocwo. Akaga akahituka boundary icio ciothe na ngagoca Ngai ni undu wa Siba. Na nikio ndakuhe character ithatu. Tukiuma haha wĩyũria atiriri, rĩu niĩ ndĩ Siba ndĩ Daudi kana ndĩ Mehiboshethi. Namba igĩrĩ mũhari wa kerĩ ũkauga atiriri, na rĩrĩ nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Sifa. Nao makĩmĩta ĩthiĩ mbere ya Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Sifa? Nayo ĩgĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ ndungata yaku. Haha rĩu nĩho rũgano rĩ. Rĩu wĩyũrie kana wĩ mũndũ ũyũ. Nayo ĩgĩcoka ithatu ĩkauga, nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩonia ũtugi wa Ngai. Kuga ũtugi wa Ngai. Nake Sifa agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũrũ wa Jonathani, nake nĩ mwonju magũrũ merĩ ine mũnua. No wamũria. Mwathani arogocwo. No wamũria. Nĩ orio kĩũria kĩu. Oria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wa Jonathani mũtigaru. Nake oka kuongerera auga atĩrĩrĩ, na ũmenye nĩ mũthamaki, nĩ president ũramũria, nĩ Biden mbere ya Biden. Agĩũka handũ amwĩre nĩ njũĩ ũmwe wĩtagwo Mehiboshethi. Okire kwanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, nake nĩ mwonju magũrũ merĩ, ndũkũrĩtie ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩũrio kana Ngai angĩmoria kana hihi no ũrathimwo, matingĩamba kuga ũrathimwo, nĩ tondũ marehaga condition ciaku na kũrĩa umĩte na arĩa mũtuanĩtio, agetherera nginya kũrĩa wathomeire, agetherera nginya arata kwanyu, agetherera gacagi kanyu karĩa kanyarare mũno. Bwana asifiwe. Nĩguo ndũgathiĩ promotion ĩngĩ, nĩguo ndũkaheo ndũgatwarwo hau hangĩ. No ngagoca Ngai tondũ wa Daudi, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, akiuga ndĩrenda kũmuonia ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakwĩra background ya mũndũ gwĩtwo Mehiboshethi. Mehiboshethi hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ tuoragia kana hihi aciarĩtwo arĩ kĩonje, na tũkĩrwo Mehiboshethi ndaciarĩtwo arĩ kĩonje. Nĩ kwarĩ haro yaumĩrire, na hĩndĩ ĩrĩa yaumĩrire kũrĩa Jasil kũrĩa Israeli, Jonathani na mũriũ Jonathani na ithe Saũlũ makĩrwo methare nĩ tondũ nĩ mekũragwo. Nĩ wega ũkamenyaga Bible wega ũgĩũka gũkuoti ũndũ. Mwathani arogocwo. Nake Mehiboshethi nĩ andĩkĩirwo mũndũ wa kũmũrora kana mũirĩtu wa wĩra. No maandĩko marauga nurse, matirauga arĩ mũirĩtu wa wĩra.
gatano koguo kahega kari gatiari konju gagiciarwo kari na maguru mako meri kari na afya yako njega no ni undu wa bara makiura muiretu uyu wamukuite ari ihenya-ini ria kura muiretu ari na ngoro njega Jonathan Mephibosheth akiuma mugongo na akigwa thi na hindi iria muire thi akioererwo maguru make ona atwarwo kurigitwo makirega gucoka na agituika kionje mwathani arogocwo na riu ri ni kwenda gukumenyithia undu umwe andu a Ngai ati rugendo ruru tuthiaga ati ni tukoraga andu aingi muno magatuguithia twaciaritwo turi agima ni tondu hindi iria wambiriirie muturire waku na Ngai angimeiraga rugendo rwa matu-ini niki ni ruhuthu mwathani arogocwo no riu takirore thina witu andu a Ngai kiugo kia Ngai gitiraburemu muiretu uyu wagwithirie mwana uyu no twina thina thiini wa kanitha ni tondu andu magoithagia maburemaga uria wamakuire uria wamagwithirie Bwana apewe sifa ni murataugura ndirauga ati ndokire Amerika ngihostwo ni andu oru korwo ndahostetwo ni andu ega ona ndingiri haria ndi ugaburemu uria wagukuite agikuguithia mwathani arogocwo tiga ndaingirire relationship wena gikorwo hana uraigua andu makiheana kiria gitumite ndagakorwo haria ri tukanjia kuona uria watuguithirie atukuite Ngai muthenya wa umuthi ndarenda twicirie uhoro wa nas aria matukuite thiini wa miturire itu andu aria matumite maguru maitu mahegwo andu aria matumite maguru maitu tutuike kionje Bwana apewe sifa na nikio ndiragoca Ngai ni undu wa Daudi nake Shiba agimucokeria atiri ari mucie kwa Makiru muru wa Amieli kuu Rodebari thutha wa Shiba kuga kionje ngagoca Ngai Daudi ndathikiriirie uhoro wa kionje ona ndathikiriirie uhoro wa ki wa maguru meri mwathani arogocwo ati mundu mwenjuke maguru meri reke ithe mwire Daudi erire Shiba atiriri ndagwatha uthie gatura kau ka Rodeba ugire mwanake ucio witagwo Mephibosheth niguo ndimwike wega ati ndagwatha uthie ku gatura kau ka Rodeba reke ithe mwire andu a Ngai ni ndiraroraga na ngeka study itura ria Rodeba ria rioru kuri Korogoco ndio ndiramuhena kiria muyi itura ria Rodeba ria rioru kuri Kayore no gikorwo wina nyumba Kayore ndukamene no kunjie ndirahunjia Bwana apewe sifa itura ria Rodeba ria rioru kuri Kibera mwathani arogocwo kiugo kia Ngai kana study ria ikitwe ronania wa mbere gutiare na communication ni kuhutagwo muno gutiare irio no ndu wa gatatu ni kuo cionje ciatwaragwo mwathani arogocwo ni kuoguo ri hindi iria muthamaki atumanire Rodeba akira Shiba riu ni ndagwatha uthie Rodeba ungirire Mephibosheth na Mephibosheth ni kionje reke ndimwire andu a Ngai hindi iria Ngai agutumanira atumanaga beyond maundu maria uthiereire atumanaga beyond uria andu makui atumanaga kaunaga maundu maria andu moi iguru riaku nindironaga atiriri mwathani arogocwo hindi iria mundu uyu Shiba atumirwo ni Jonathan akirwo athie Kayore agire ndungata ino egwitwo Mephibosheth ni moi andu matumwo ni president mathiaga na escort kana tiguo mwathani arogocwo cenga wanyina tathio haria thutha Bwana apewe sifa tathie hau thutha ikara hau rugamira hau ni mukwenda muone musafara wa mundu ugwitwo Shiba tondu atumwo ni muthamaki uyu ndatumitwo na boda ino ti boda Bwana apewe sifa muthenya wa umuthi ungitumanirwo ni Biden ndagiuka haha na gakari karia gakwa karathukire gagwitwo Ford Bwana apewe sifa ego kana escort
agithia akihituka andu othe akihituka Muthaiga akihituka Runda agioka haha akinya Kayole ri murenda munjire etire Mehiboshethu ngari ciothe ithiururukiirie ni jeci ciothe cia muthamaki kuga Mehiboshethu cianereire itũra riu riothe rikimenya katia agikinyitwo guoko akiingĩrio rimu ya muthamaki na nikioje magituikaniria muta na kioje giki gitari maguru magithie mathiete makihituka andu aria maragia makauga mundu uyu ndari maguru magikinya kwa muthamaki magicoka makinyitwo geni yo ikarege muthenya wa umuthi wana presifa haria uri na haria uthinikanitio ni andu gutiramakania Rondeba iria uri muthenya wa umuthi Ngai witu ni agutwikaniria matura mothe okia kurute Rondeba neguka agikuinagira niguo ona tho ciaku iria ciraugaga ndari maguru iria ciraugaga ni aguithirio cimenye Ngai ni okite mwathani arogocwo nekeinde mwiri andu a Ngai turagwo ni hinya ni kurora situation cito na condition cito Bwana pewe sifa Ngai witu athiaga beyond akauna mihaka yothe na ndoragia Rutha agioka kurathima mundu gutiramakania Shiva aria marugamite muturire-ini waku gutiramakania marauga nduri maguru gutiramakania marauga wahikitio ni Mwangi wa Boda Kenya ugioka guku kihikio ni Njoroge wa sausage gutiramakania Bwana pewe sifa gutiramakania kuramakania atiriri ni witikitie Ngai no akurute Rondeba kundu itura rithinekanie ritari mundu Bwana pewe sifa nikwenda gukwira atiriri ati rugano rwake rutiathireire hau rugano rwa Shiva rwa Mehiboshethu rutiathireire hau hindi ria athire kwi muthamaki history ira tuika study twera atiriri ati muthamaki angiatuikire muthamaki tariu Biden ogwo aratuikire muthamaki wa bururi uyu history ya Israeli yari watangathwo wi muthamaki urage andu aria othe marari a muthamaki ucio ikundu gutiari kuru koguo gutire mundu watigaraga muthamaki ungi agikatia na nikio hindi ria Mehiboshethi arehirwo ona kuitwo na limousine iyo njegogwo ni ari na guoya thiini wa ngoro yake ni tondu ndaramenya kana hihi Daudi arenda kumuraga ni tondu niguo gwikagwo na niguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri tuthome tungikuruka hau 6 riria Mehiboshethu muru wa Jonathan muru wa Saulu okire hari Daudi akinamirira akimuhe gitio nake Daudi akimwita Mehiboshethu nake agicokia atiri nie uyu ndungata yake yaku nake Daudi akimwira atiriri tiga gwitigira ririkana uria ndakwira ni kuoraga gwandu niki aramwira atige gwitigira ni gukorwo ti therwo nie ndungata nie gugutungata ni undu wa thoguo Jonathani ni gukuongerera ni gugucokeria githaka giothe kiria kiari kiagukaguo mwathani arogocwo ha hena thina ndiguthoma maandiko macio no ni kwenda withomere wainuka ni tondu riri mundu gwitwo Mehiboshethu ni undu wa guikara Kayole muno ri meciria make ni akinyire palace ya muthamaki no riu ri ari tiri-ini ari ha kiugo kia Ngai kirauga hindi iria tirwo ritwa erire muthamaki atiriri withomere na Gikuyu my sister tuthomeire go wega muno nie ndiu nie ta ngui iguo etaki ta ngui tarore nyingi riu haha riu ni hathie uru nyumba ya muthamaki no ni undu wa condition na situation iria arari nacio Kawangware na Kayole ndari aretikira ni
Mwathani arogocwo. Agĩkĩambĩrĩria kuga niĩ Ngai niĩ hana ngui nguo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo makanitha-inĩ nĩ atĩ nĩ warathimirwo nĩ Ngai no kĩrehwo bũrũri ũyũ. No meciria maku matirĩ metĩkĩra wĩ mũrathime. Bwana apewe sifa. Koguo ũkayore wothe ũrĩa onaguo. Amen. Na wĩ nyũmba ya mũthamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ ũikarĩte haha ngĩkwarĩria. Na rĩngĩ wĩhumbĩte wega mũno. Haleluya. Na nĩ wega mũno gũthakara tũgĩũka nyũmba ya Ngai. No thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ maũndũ mena magigi makũgiaga ũhithĩte ta maya ma Mephibosheth. Na nĩ ũramenya wega magũrũ maku ti mega. Ndienda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ. Hingũria maitho wĩ mũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Hingũria maitho wĩ mũrathime mũrũ wa ithe witũ. Nĩkĩo Ngai akũrutire o gatũra karĩa akũrutire Kenya. Agĩkũrehe bũrũri ũyũ nyũmba ya mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ona korwo ndũrĩ na indo cia gũkũ-rĩ, ikaraga ta wĩ nyũmba ya mũthamaki. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akũrehire gũkũ. Reke njarĩrie atumia rĩu. Atumia aya na arĩa othe mwĩna ciana. Korwo mwĩ Kenya-rĩ, na economy ya Kenya ũguo ĩhana-rĩ, mawĩra waku wa kerĩ ũngĩrĩ kwendia matharũ. Wĩra waku wa kerĩ nĩ kũiga makara hau nja. Mwathani arogocwo. Reke rĩu njarĩrie athuri. Korwo wĩ Kenya-rĩ, wĩra waku wa kerĩ-rĩ, we ona ũngĩrathĩnjĩra andũ mbũri. Ũngĩcundĩtie mahu na mara. Bwana apewe sifa. No rĩu-rĩ, nĩ twĩtĩkĩrei twĩ nyũmba ya mũthamaki, nĩ twenjie kwĩĩta irathimo iria Ngai aratwĩta. Atĩ niĩ ndikwĩĩta ngui nguo ta Mephibosheth nĩ tondũ nyũmba ya mũthamaki. Ndikũgĩkara mũno nĩ ngũrĩkia. Nĩ ngũmũhe testimony. Na ndiheanaga testimony ciene, heanaga yakwa. Mweri ũyũ ũrarĩho twarĩ na Mr. Thueko. Ngĩkũrĩa Thuwe harĩa thutha. Na twĩ bondi wagĩtwĩra ngĩona tarĩ ũguo tarĩ o joke cia Thuo. Akiuga mũndũ wĩna gakari gake atĩa. Amenyerera tondũ ngari nĩ ireka atĩa. Ona gũtirĩ na spare. Ndĩmũhe thimo ya Gĩkũyũ. Nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire ndĩ ngari ĩyo yakwa atĩ niĩ ndikenda mathirĩ rĩngĩ bũrũri ũyũ na ndikwenda ũhoro wa mathirĩ. Bwana apewe sifa. No Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ rĩu tũcoke Gĩkũyũ-inĩ atĩ tũtũ wĩ mwana-rĩ ndwĩkaga atĩa. Ĩkai mũtarĩ a Gĩkũyũ. Haya maitũ. Tũtũ wĩ mwana ndwĩkaga atĩa. Tũtũ wĩ mwana ndũnyitagia mũrĩnga. Tũtũ wĩ mwana ndũnyitagia kĩ? Mũrĩnga andũ atene ngĩmũbunjithie gĩko tondũ niĩ ndagĩkorire cũcũ ho-rĩ. Nĩ mathaga marĩa mekagĩrwo airĩtu magĩthiĩ kũina. Bangles na indo icio ciothe nĩcio cietagwo mĩrĩnga. Na rĩu wakĩmenya wĩna kana gatondura ka mĩaka ĩtano-rĩ, ndũngĩnyitia tondũ woka gũthaka nĩ ũkwenda mũrĩnga wĩke atĩa? Wohoke gatigathecwo nĩyo. Rĩu airĩtu nĩ meragwo tũtũ wĩ mwana ndwĩkaga atĩa. Ndũkanyitie mĩrĩnga. Bwana apewe sifa. No rĩu-rĩ, ngĩkiuga ndikoya kĩ? Ndikenda mathirĩ rĩngĩ. No tũtũ wĩ mwana nĩ ũgĩkaga atĩa. Kĩmwana gĩakwa kĩroya ngari yakwa. Na ndĩraria ũguo tondũ aciari aingĩ nĩguo twĩ situation iyo. Ndaugaga kũrera harĩa mbĩ anga nĩ o haritũ. No rĩu haha anga nĩ makĩria. Haha rĩu nĩ makĩria. Mwathani arogocwo. Ndiwĩciria matha nĩ mara understand arĩa othe mena rika rĩrĩa ithe wa Njenga. Kĩmwana gĩakwa gĩkĩoya ngari yakwa na ndakĩhe gĩthiĩ wĩra na gĩthiĩ cukuru. No rĩu kabondi gakwa-rĩ kĩrageria gũgatua sport harĩ ũndũ ĩguthũragwo atĩ yakũrithio ĩikie. Mwathani arogocwo. Ngari wĩhũmire. Ngĩcoka gũtwara ngari. Niĩ nderirwo repair ya ngari ĩyo nĩ ngiri au. Ngiri cigana? 6. Rĩu in a span of a month niĩ ndirĩ ngari. Kĩmwana gĩtirĩ ngari. Nĩ twatuĩka stack. Mũthuri nĩ athiaga wĩra rũcinĩ tene.
koguo ithuothe tũrarĩ stuck. Ngikiuga rĩu tũtũ wĩ mwana-rĩ, no mũhaka ndegerie mĩrĩnga njoke kũrĩa kwa mathirĩ. Na ndakwĩra ũkĩgerera werũ-inĩ, niĩ ndoragia atĩrĩ, andũ arĩa me ngari igĩrĩ ithatũ-rĩ, kaĩ mekũmahe kamwe narĩ ngĩthiathie nako. No hĩndĩ ĩrĩa ũragerera werũ-inĩ, unfortunately ndũcemanagia na mũndũ ta ũcio. Ngĩra my sister ngĩandware tũgethe ngari. Rekei ndĩmwĩre nĩ kũũru ũguo Mr. Thuo augaga. Tondũ ngari yakwa ona ndamĩtwara no igua mbeca iria irenda. Spare ĩrĩa ĩrenderwo ĩratuĩka no yũkire na mweri ũmwe kũrĩa ĩrauma. Na ti njerũ nĩ nginya ngũrũ. Yacoka yakinya ĩningĩ kũnina wiki ĩmwe ĩkĩgeka atĩa? Ĩkĩgekĩrwo rĩu gwata mĩeri ĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũtarĩ ngari na wĩ bũrũri ũyũ. Ngĩthiĩ kwa ndira. Ndira meyũmĩtie. Tiga ũrĩa rĩu tũrathiĩ ũkerwo ngari 5, ũrathiĩ ũkerwo 10. Nginya gakũrũ biũ ũrerwo 8,000 wa kwĩra mũno. Karĩa ũkũinũka nako na nĩ ũrĩhe cash. Mwathani arogocwo. Ngiũrũra ndira ciothe twĩna my sister ngĩnoga ngĩthiĩ rĩu kwa Toyota. Ndamakora-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Thaburi 37. Atĩ wĩkage wega-ĩ, na Ngai nĩageka atĩa? Nĩagakũririkana. Niĩ ndĩ wega mũingĩ na ndĩ tha nyingĩ. He mũndũ ndaiguĩrĩire tha, ngĩmũkocainĩra ngari. Ndamũkocainĩra ngari-rĩ, niĩ ndĩrathiĩ handũ yũmĩtie gĩtĩ-inĩ. Atĩ kakirendeti gakwa nĩkĩ? Nĩ kega, gakĩkurwo-rĩ. Mũndũ ũrĩa ndakocainĩra ngari unfortunately wĩra akĩruci wĩra. Koguo ena missed payment cia ngari ti ĩmwe kana igĩrĩ kenda. Bwana apewe sifa. Rĩu magĩkĩnjĩra rĩu ona nduthi gũkũ ndũngĩona. Bwana apewe sifa. Ona nduthi ndũngĩka atĩa? Ndũngĩona. Na rĩu nĩguo ndamwĩra ũhoro wa Thaburi ĩyo 37. Ĩkaga wega mwarĩ wa ithe witũ, tondũ Ngai nĩagakũririkana wĩ hatĩka-inĩ. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga mega ndũkekage ũkenie mũndũ-ĩ, tondũ ndekaga wega. No rĩu nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, njĩke atĩa? Mwana wakwa nĩ ararĩra nĩ cukuru nginya wĩra nĩ ũramũrĩria. Na nĩ mũĩ mwana cia gwitũ ti ta cia Kenya, kĩrakũrĩrĩra na mbĩci nginya ũkaigua wĩirĩtĩte. Ona kama ningĩ kairĩtu gakĩrĩra. Bwana apewe sifa. Kĩrakũrĩrĩra gĩkaruta mbĩci no mama. Ngĩgĩikara hau makĩnjĩra ona nduthi ndũngĩka atĩa? Ndũngĩona gũkũ. No rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ arutaga wĩra beyond boundaries, beyond our expectations, beyond our circumstances. Mwathani arogocwo. Mwanake ũcio tondũ arĩ mwega mũno nĩ twaikarĩte nake almost mathaa merĩ. Ndĩihũrĩtie gakirendeti gakwa nĩ 700 and above. Tũgakĩgeria iria ciothe ndĩrenda. Akinyire rĩu akĩũka akĩnjĩra, "Now ma'am, I'm so sorry." Na ndigwĩka atĩa? Nĩ ũrĩ wahoya maĩ ndũgakiume ũconokete na rĩu mena tũũyũ nyitĩte. Hagĩkinya hau agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke njarĩrie my manager. Ngĩmwĩra hatirĩ bata tondũ nĩ wanyonia riboti yothe. Ona niĩ mwenyewe na twakinya matu-inĩ nĩguo tũgakorwo na thĩna. Tondũ ũgathomagĩrwo mahĩtia maku ũkera mũraika tiga gũtinda ũkĩĩta Mikaeli ndũma kũu kũngĩ. Bwana apewe sifa. Ngĩmwĩra ma tondũ nĩ wathomera na wanyonia-rĩ, na nĩ ndona harĩa mahĩtia mekĩire tiga gũtinda ũgĩthiĩ gwĩkĩ? Kwĩ manager. Ndikarĩte hau ngĩmwĩra, "Can you give me a bottle of water?" Ngiuma na tũmaĩ. Njikaire gĩtĩ-inĩ nĩguo kĩrire agĩthiĩ kũngĩrĩra maĩ ndathire, athire na kũu wabici. Makĩaria. Manager ũrĩa wokire nĩwe rĩu mũnene wa Toyota of Nashua agĩgĩũka. Akĩnjĩra, "Ma'am, what's your name?" Ngĩkĩmwĩra rĩu ona ndienda njũrie anything ũhoro wa ngari tondũ ũcio nĩ ndĩkirie. Akĩnjĩra, "Ma'am, nĩ ndona credit yaku nĩ njega mũno. For a span of 7 years ĩkoretwo ĩ njega. No mũndũ ũyũ wakocainĩire ngari-rĩ, nĩwe wekire atĩa? Tondũ nĩ tuona we ndũthũkĩtie yaku-rĩ, ngũthiĩ
wega muno nĩ mũĩ Ngai harĩ kiugo njugaga Ngai atũmana mũgũnda waku mandahunyagĩrĩra egũkũrĩmĩra ria rĩothe riume. Mũndũ ũcio okire akĩnjĩra nĩ mũĩ kwĩna thĩna wa transportation ona ngari na mĩeri ĩrathiĩ nĩ gũkorwo kwĩ kũru mũno. Ngari ĩrĩa ndonire nĩ ndakĩmĩonire tondũ ĩkĩrĩ hau, but unfortunate no mũhaka ikare mweri ũmwe na wiki ithatũ kũrĩa ĩrauma ĩgĩgakinya. Koguo akĩnjĩra ngari wĩnayo nĩ twakũhe ngari, nĩ ũrĩ wacaina maratathi ũkamba kũigua ta ũngĩrũgama uge come and feel God has done it. Bwana apewe sifa. Akĩhe ngari ngĩcaini maratathi, rĩu ndiramaka nĩ gweterera no nĩ njũĩ ndĩna ngari. Mũndũ ũrĩa akĩhutio nĩ Ngai akĩnjĩra ũrĩhaga atĩa insurance yaku? Ngĩmwĩra mũmenye wĩna mwana teenager gũkũ insurance nĩ spikaga. Koguo mwanake wakwa ndĩrarĩhaga more than 200 and above tondũ nĩ teenager. Anjĩrire my brother nĩ mũnene Ngaiko, nĩ ngwaria nake. Agĩcoka ningĩ wabici akĩnjĩra he marĩtwa ndararara, ngĩmũhe. Ndaumire hau ndĩna insurance ya ngari ciothe ithatũ na mbeca itakinyĩtie 400. Kĩndũ ũcio ti Ngai. Bwana apewe sifa. Koguo ndaumire na ngari njerũ na insurance. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, maũndũ marĩa mothe ũragerera rĩ, tiga we gũthondeka njĩra iria Ngai ekũgerera. Hinga maitho uge Ngai rĩu nĩ ndakinya mũico, na harĩa twakinya mũico nĩho Ngai witũ ambagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũraigua tũconokete mũno hau nĩho Ngai okaga. Nĩ mũkũririkana ndahoyaga maĩ ndigakiume tu nĩ thoni na rĩu hena kanyamũ nguĩte. Bwana apewe sifa. No Ngai agĩũka na akĩringa kĩama gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa atĩ Mefiboshethi akĩrwo nĩ mũthamaki kumanagia ũmũthĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa ĩrĩa ndĩagĩra. Rĩu ningĩ toro ũguo tu ngagũca Ngai nĩ tondũ rĩrĩ Mefiboshethi ndamenyete atĩ Saũlũ arĩ gukawe. Bwana apewe sifa. He was from a royal family. Mwathani arogocwo. No ndoĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra Jesu Kristo nĩwe royal family yaku. Wĩna thakame yake kũrĩa guothe ũrĩbatara gũthiĩ. Ũririkanage wĩna Jesu wĩ matu-inĩ. Ũririkanage nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩririkanio akiumbũrĩrwo thiri nĩ Daudi, akĩrwo Saũlũ nĩ gukaguo. Na kumanagia na ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩa gukaguo na thoguo Jonathani nĩ gĩaku. Bwana apewe sifa. Ndoka gũkwĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ mũcukani, kĩrĩa gĩothe anyitĩte mĩgwate gwata irathimo ciaku, nĩ nguga Ngai wa muoyo angĩrogũcokeria. Nĩ tondũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ti kũrĩa umĩte kana ũrĩa wĩtagwo, nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mathaa. Ciba rĩ ndaumire ona gũthiĩ o ũguo. Kitendawiri. Ciba maandĩko maratwĩra akĩrwo kumanagia na ũmũthĩ nĩwe ũrĩtungataga Mefiboshethi, nĩwe ũrĩmwĩkagĩra auga maĩ ũkauga yesa. Bwana apewe sifa. Ndũkahũthagie andũ mũrũ wa ithe witũ. Ngũrũrũkĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ndagũtia no korwo wĩ my future boss. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Hallelujah. Kumanagia na ũmũthĩ ndũkahũthagie mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tondũ ũcio no korwo nĩwe future boss waku na nĩwe supervisor waku thikũ igũka. Simba rĩu nĩ ngũmũrora mũndũ wathiĩte na escort ya mũthamaki rĩu nĩ anyiha. Mefiboshethi nĩaigwo metha-inĩ ya mũthamaki harĩ thiri ngwenda gũgũtarĩria. Ona magũrũ make me monju rĩ, metha ya mũthamaki nĩ haragĩrio wega. Andũ mationagwo magũrũ ũrĩa mahana, marehagĩrwo irio na makanyua matekuonwo magũrũ. Ngagũca Ngai nĩ tondũ nĩahitha magũrũ ma Mefiboshethi. Kũrĩa wĩ mwonju Ngai nĩegũkũhitha. Kũrĩa ũmũragĩtio Ngai witũ nĩegũkũhitha. Na nĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki. Mĩaka
muthia muthenya wa umuthi winamete atia ndukimenya ni kuri Ngai ugutuma na rodeba ndenda gukwira muthenya wa umuthi ni kuri muraika owe mathina maku ukiroria umoi Ngai witu ni gugutumira mundu we utari wona Ngai witu ni gutuma irathimo ciake ni tondu ndahoyaga rutha kuri mundu Mandiko macio mangi ma mwisho tuthomeirwo thiini wa 1 Corinthians ni undu wa mathaa maitu twerwo atiriri ati Ngai niaritumaga riuriro hindi iria yothe twi mitangiko-ini muthenya wa umuthi maundu maria uragerera Ngai witu arogutumira riuriro ria kuragira Ngai witu ndakanareke ucae kana uthinike agutumagire riuriro ithe ndiari Toyota of Nashua ithe Ngai ndandumiire riuriro na ngĩigua by the way nĩ ngari brand new na mbeca iria ndĩrarĩha ona ndingĩanĩrĩra nĩ tondũ nĩ favor ya Ngai koguo Ngai witũ arogũtũmĩra rĩũrĩro harĩa hothe wĩ hatĩka-inĩ Ngai agũtũmĩre andũ mangĩgũteithia andũ mangĩkũiguĩra tha andũ mangĩhutio nĩ situation ciaku nĩ tondũ nĩ Ngai mwega rekei tũrũgame ithuothe nĩ ũndũ wa mathaa ngũheana kĩrathimo na nĩguo tũhinge Jina la Yesu jina la Yesu jina la Yesu jina tuliopewa jina la Yesu jina la Yesu jina la Yesu jina tuliopewa omuthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo otoria wi mutugi na uria wi muigua tha Ngai moko macio mothe moetwo Ngai no korwo andu acio merodeba Ngai matamera njira ni tondu wi Ngai mwega no korwo mwathani maragerera mahinda maritu Ngai na ni makinyite mwisho Ngai meyonanie Ngai na umaguririe uthio waku Ngai reke maguithie kieha otaguoda mukangu Jehova na niguo utuike wa kumarathima Thank you Ngai ni tondu ni mareruta wira mauge ni makuonete Jehova ni twagutia ni tondu wi Ngai na riu Ngai witu tukiuma nyumba ino Ngai twahoya wega waku uria utaumagwo ni kieha thutha mwathani ututongorie Jehova wiki na yothe ni twamineana moko-ini maku Ngai twaria thakame ya Jesu Kristo itutongorie Ngai itugitire oro hamwe na ciana citu mwathani oro hamwe na mĩciĩ itu Ngai twi mawĩra-inĩ Jehova twĩtarathime Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tũrathimaga Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thũkũmagwo nĩ andũ aya Ngai ndagũthaitha mwathani ũmaninĩre memenyi ciothe Ngai ũkareka kĩgacĩre Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩrathime andũ aya nĩ tondũ nĩ aku Ngai kwĩrĩithĩria na gwĩthurĩra Ngai tũro marathimĩte Jehova twakĩiga harĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ we Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuothe twahoya tuge amen naguo wega Jesu Kristo na wega wa Ngai na amen amen Ngai wa mwathani